Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Wanjohi kĩbĩbĩri kaunti-ini ya Nyandarua, kũmwe gwa kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa irio na nĩ kuumana na ũrĩmi. Kũhingũka gwa barabara nyingĩ mwena ũyũ nĩ kũhete kamweke kega aikari kũharĩria mĩgũnda yao, gũkũ makiuga atĩ ona ngarama ya mĩthiĩre mwena ũyũ rĩu nĩ ĩhũthĩte gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ mega marĩa maumanĩte na kũgacĩra kwa mabarabara. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ itũra very productive na rĩna umithio mũingĩ mũno. Nĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩkuo iria riumaga, nĩkuo kwĩ mbũri njega. Some years back nĩ kũhandagwo pyrethrum, na rĩu maũndũ maingĩ mũno mangĩteithia andũ a Nyandarua. Twĩna atongoria ega arĩa mangĩrũmbũiya mabataro maitũ. Nĩ tũmehokete tondũ rĩrĩa twamathurire nĩ tuonire nĩ megũtũrutĩra wĩra mwega. Na rĩu tũcokie ngatho nĩ kũrĩa marutĩte na kũrĩa gũtigarĩrĩire nĩ twĩ no megũtũririkana. Thĩinĩ wa area ĩno nĩ twakoretwo twĩna thĩna mũnene mũno wĩgiĩ barabara. No ndagĩka ĩno rĩ nĩ tuonete nĩ harĩ kaũndũ gekĩtwo kega. MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Wanjohi ũrĩa wĩkaine ta Isaac Kũng'ũ augĩte kũgacĩra kwa mabarabara mwena ũyũ nĩ gũkinyanĩrio nĩ ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Nyandarua, gũkũ akĩũria aikari arĩa matakinyĩirwo nĩ ũtungata ũyũ kũgĩa na wetereri tondũ nĩ megũthondekerwo. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathuragwo gũtiarĩ na barabara, na nĩ ndathire ngĩthikĩrĩria mawoni ma andũ na ngiuga thĩinĩ wa programu ciakwa cia mĩaka ĩno ya mbere 5 gwamba gũtungata andũ a Wanjohi mũno makĩria na barabara. Na njuge sofa thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna ĩrathiĩ gũthira nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno wa barabara tondũ sofa nĩ twakĩte makĩria ya kilomita 100. Kũng'ũ ningĩ nĩ atarĩirie ũrĩa waki wa mabarabara maya rĩu ũrehete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ningĩ ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari mwena ũyũ. Mahiga mau mothe maitĩtwo barabara icio makĩria ya kilomita 40 maumĩte Wanjohi, itũra rĩtagwo rĩa Ndemi na itũra rĩtagwo rĩa Mĩcore. Na nĩ ngũcokia ngatho tondũ andũ acio twaria nao nĩ metĩkĩrie gũtũne mahiga. Na ũndũ ũrĩa ndĩracokeria thirikari ngatho nĩ atĩ andũ acio nĩ arĩhe. Koguo nĩ tũrahotire gũtiga thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ maingĩ mũno ma COVID. Andũ acio ene kware nĩ tũrahotire gũtiga ciringi milioni makĩria ya milioni 3 thĩinĩ wa itũra rĩa Ndemi na thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩcore tondũ andũ acio nĩ maronire ciringi to mahiga mau mothe maraumire kware-inĩ icio ciao. Ona thengia wa moritũ marĩa makoretwo magĩcemania namo, atongoria mwena ũyũ rĩu nĩ maugĩte kũrĩ na ũtheri kũrĩ mũingĩ kuona ũrĩmi rĩu nĩ ũkũgacĩra na wongerereke. Tene gwaka bara ũgĩaka na private means, private contractors. Kilomita ĩmwe thĩinĩ wa Nyandarua ĩhũthagĩra makĩria ya milioni 1. Nĩ tondũ wa tĩri witũ ũrĩa ũhana kwenja, gwĩta mahiga na kũmonda. No hĩndĩ ũraka na macini cia kaunti ũrahũthĩra average ya 300 na 400. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.